Rũri rwa kuonania nyũmba ici na iria imwe wacio irathi na mbere na gwakwo mũgũnda-inĩ wa eka 70 nĩruo rwatũngirie aikari a Milimani Kĩmako mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wao gũkĩra na gũkora rũhonge rwa njera rũcorete nyũmba ici rũri rũu. Matongoretio nĩ John Njuguna moigĩte kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rũu yugĩte nĩ marĩkĩtie mĩtaratara yothe ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio na nyingĩ makaheo notithi ya kuga ũmomori no wambĩrĩrie ihinda-inĩ o rĩothe. Ndeto ĩrĩa mamĩtũngĩtie ũregani mũnene. Area kama about 450 hectares ati hiyo ni mali yao. Tunajiuliza miaka 20 tumekuwa hapa, hatujawahi kuona hawa watu, hawajawahi kuja kutuambia tuko katika sehemu yao. Imekuwaje tu jana tu ndio walikuja kufanya hiyo jambo. Tumesikitika sana. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte aikari na aigithia na haho nginyagia amwe makanyitwo nĩ mĩrimũ na marĩ thibitarĩ na nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia thĩna ũrĩa makũrĩire maitho. Amwe nĩ mahakĩte werũ rangi nyũmba ciao itanya-inĩ rĩa gũtharia rũri rũu. We had tenants in our investment, in our buildings, and some of them have run away. Some of my colleagues are admitted in the hospital due to high blood pressure and sugar levels have gone up. Can imagine mtu ameweka investment kama hii ni shilingi ngapi? Hizi shilingi 2. Alafu naambiwa simamisha. Na hata ukiangalia pale wameweka X. Huyu mtu amechukua loan. What do you expect? Moigĩte marĩ na taitũ cia kuonania mũgũnda ũcio nĩ wao na kũringana nao ũgũrĩtwo maita mana nĩ andũ matiganĩte. Martin Luther Awor arĩwe warĩ wa mbere kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mwaka-inĩ wa 1968 kũrĩa nyingĩ endeirie onjoria kambuni ĩmwe mwaka-inĩ wa 1990 nao makĩenderia kanitha wa Gatoreki mwaka-inĩ wa 2007 na mũthia-inĩ nĩo mendeirio. Polisi nimekuwa na kesi na some of the people within kwa ajili ya haya mashamba, lakini hatukuwa tunachulia ya kwamba itaweza kufikia mahali alama ya X inaweza kuwekwa, lakini kwa sababu sasa imewekwa ni vyema tuweza kufuatilia na tuweza kupata suluhisho lenye litakayotusaidia. Nimerumĩte kĩni kwambĩka cira igoti-inĩ no kũringana na kamanda mũnene wa rũhonge rwa njera rwa Rift Valley Agre Onyango ũmomori wa nyũmba icio ndũgũtabanio ica ikuhĩ. We have invested billions of money on this land and the prisons have no idea what they are doing here. And we have asked them to remove all these cross. Otherwise, we have gone to court and we are going to seek legal address. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.